Tigaikara thĩ. Nĩ gũikara thĩ kana nĩ kũrũgama? Ona gũtiramenyekana. Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Mũtikĩngeithie na guoko ũguo. Salimia hewani vizuri. Mũrĩ andũ a bata. Mũrĩ andũ a kĩ? Arĩa menja matigĩtonye. Matigĩtonye acio menja. Bishop nĩ iti ũrĩa ongerera gũkũ. Na ngwĩciria Mwathani nĩ agũkũrathima ũgĩe na mũgũnda mũnene. Ũgĩe na mũgũnda mũnene. Ngai nĩ agũkũrathima ũgĩe na mũgũnda mũnene. Nĩ tondũ ona niĩ nĩ ndĩraratha. Na nĩ ndĩrona maũndũ makĩagĩra. Nĩ ndĩrona maũndũ magĩkĩate. Nĩ ndĩrona maũndũ makĩagĩra. Atĩ nĩ igana maranyona wega. Nĩ igana. Apostle. Apostle mũthenya waku wa gũka nĩ tũgũthondeka. Ũmũthĩ ndĩrerĩtwo nĩ Heze Ndung'u. No ũmenye nawe ũrĩ o mũndũ. Atĩ kĩ? Mũthenya waku nĩ ũgũkinya. Haha ndĩna hiki tũkwarĩtie ũhoro wao, ũhoro wa Raji. Ithe tiguo. Mũtigeciria ndĩrariganĩrwo. No ndĩraririkana. Heze Ndung'u nake mũrimũ naguo ndwetagĩrĩra. Nĩ kaba twambe tũtindĩke ũrĩa mũrwaru ĩ. Aya matarĩ arwaru rĩ. Nĩ megũbangwo thutha. Ithe tiguo. Ũguo ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ. Hwaĩ-inĩ wa mũthĩ ndĩ mũkenu. Nĩ tondũ Ngai nĩ ahonoketie. Nĩ anjĩkĩte maũndũ manene. Na nĩ ndĩrona nĩ tũrathiĩ handũ hanene. Ithe tiguo. Apostle wiki ti thiru ndĩrarĩ kũrĩa Naikuru thitangĩtwo na mehia ma gũkorwo na mũcinga. Mũcinga ũkarehwo nĩ andũ makaigĩrĩra hau ũrĩrĩ-inĩ. Handũ ha mauge nĩ ũrĩrĩ-inĩ makauga nĩ drawer-inĩ. Morio kĩũria makauga wĩ drawer-inĩ, angĩ makauga wĩ ũrĩrĩ-inĩ, ũrĩa ũngĩ wĩ rungu, karigwo marauga atĩ andũ aya. Nĩ ta atĩ matiramenya ũrĩa marĩ. Ngacoka ngareherwo aira a kũrutĩra wĩira mũthuri ũmwe wa mĩaka 86. Ngacoka ngarehwo maitũ andutĩre wĩira o ũrĩa aramenya nĩ maheni, akinya hau arafeinti. Areka atĩa? Tondũ nĩ aramenya nĩ maheni meha. Rĩu ndĩrenda kũmwĩra andũ aitũ. Ona kuma hĩndĩ ya Jesu no kwarĩ wĩira wa mahe na wĩira wa maheni. Mayarũgama hatirĩ ũhoro ũngĩrũgama hĩndĩ. Hatirĩ ũhoro wa maheni ũngĩrũgama hĩndĩ ĩngĩ. Na nĩ ndĩmwĩrire niĩ ndihana bangi. Ona gathigara ndirĩ ndagucia. Ndirĩ ndeka atĩa? Ona ũngĩ ndũratwara tũtũ twakwa rĩ, Bishop rĩ, tũtihana bangi. Kana tiguo? No nĩ tũhana gũkorwo mũndũ ena hakiri ya kũbanga maũndũ. Nĩũranyita? Na nĩkĩo ũraigua ngiuga no mũhaka andũ makorwo na kĩndũ mũhu. Chairman ũcio wathiĩ ndiũka kũrĩa athiĩ ũcio ũretwo wa Gĩthae. Nĩaumĩra? Twatũraga nake ũhoro wa Azimio la Umoja. Na andũ arĩa angĩ nĩ magĩtwĩraga ũhoro wa bottom up. Rĩu rĩ, niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ. Tondũ ithuĩ twamwĩraga mwena ũrĩa wa baba nĩguo rĩ. Inyuĩ mũgĩtwĩra nĩ mwena ũyũ rĩ. Rĩu kahinda-inĩ gaka rĩ, andũ makirĩrĩrie. Meke atĩa? Meke atĩa? Ũngĩrwo matatũ nĩwe njega uge ũkwenda na mbathi rĩ. Thiĩ ũthiĩ na mbathi ĩyo. Nginya hĩndĩ ĩrĩa Mwathani agakũiguĩra tha. Kana tiguo? Thĩinĩ wa Biblia kwĩragwo atĩrĩrĩ. Ndakaire Jehova ogirĩrĩirie. Ogi? I waited patiently upon the Lord. Psalms 40. Nake Jehova agĩũka, akĩnjoya, akĩnjiga igũrũ rĩa kĩ? Rĩa ihiga. Ndakaire Jehova ogirĩrĩirie. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Psalms 37 kwambĩrĩria hau 4 ĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Delight in the Lord.
because he's going to give you the desire of your heart. Niaka kunengera merirĩria ma ngoro yake yaku. We nĩkĩ wĩriragĩria? Nĩkĩ wĩriragĩria we mũhiki mũthaka ũũ? We mwanake nĩkĩ wĩriragĩria? Kĩu wĩriragĩria nĩkĩo Jehova agakũnenge. Kĩu wĩriragĩ? Niĩ bishop ndĩna mĩaka 15 rĩ. Niĩ nderiragĩria gũtuĩka chairman. Wĩka kĩ? Na ti chairman wa maũndũ mothe, nginya gũtwara ndege, nginya gũtwara kĩ, everything. Ona chairman wa andũ. Ona mbũri na ngũkũ na everything. Magakorwo maramenya kwĩna chairman ũrahĩtũ. Na nĩ wega tondũ andũ nĩ mamenyete ũhoro ũrĩkũ. Na rĩrĩa maramenyire chairman nĩ arathiĩ igoti-inĩ kũrũgama nĩ ũndũ wa cira wa maheni, thigari 2,000 irarehwo cihinge road block kũu guothe. Tũrerire jaji niĩ ndigũcira. Ndera jaji nĩ acire na thigari icio. Ithuĩ tũrauma nja tũrambĩrĩria gwĩka maandamano kũu. Ũrona mũndũ ũreka maandamano igoti-inĩ? Nĩ tũrekire. Ndũkanagerie gwĩka ũguo. Tondũ ũkarara thĩinĩ mũthenya ũcio. No maguta marĩa tũitĩrĩirio nĩ bishop. Tondũ ti hĩndĩ twacemania nake. Nĩmo maratũmire maũndũ macio mangĩ. Ndĩrathikĩrĩria. Na ndĩmwĩrire haha atĩrĩrĩ. Nĩ wega mũno. Bishop nĩ agwetirie ũhoro wa Ecclesiastes 10:20. Na nĩ ndageria kũmũthaitha tũcoke hau ũhoro wa 19. Ũhoro wa kĩ? Ndĩrathikĩrĩria. Na nĩ hararia hakauga atĩrĩrĩ, irugagwo nĩgetha andũ makene.